Haron o hamwe na Gathoni na nĩ mũthia wa kiumia ũkoretwo na maũndũ maingĩ gũkũ thĩinĩ wa taũni ya Karau. Aikari a gũkũ magĩkorwo magĩtuithania ahũranĩri iturwa arĩa mareyumĩrĩtie kũrũgama na tigiti wa kĩama kĩa DCP o hamwe na tigiti wa kĩama kĩa UDA, nĩgetha hihi gũkĩmenyeke no ũgũkorwo ũkĩrirũkia bendera ya kĩama kĩa UDA o hamwe na kĩa DCP thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo gũgekĩka mweri 16 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ gũkũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Ol Kalou. Na kahinda gaka nĩ macindano mararĩ maritũ mũno na magũkorwo makĩrorerwo hamwe na kũgucĩrĩria mũingĩ, kuona tarĩu kĩama kĩa UDA kĩrarĩ na ahũranĩri 10 arĩa mareyumĩrĩtie na no ũmwe ũrakĩendekanaga nĩgetha akĩrirũkie bendera ya kĩama kĩa UDA, no thutha mũtheri Mũcinanyaga nĩwe ũragĩkorirwo agĩcagũrwo arĩ tarĩwe mũndũ ũrĩa ũgakorwo akĩrirũkia bendera ĩyo. Na Mũcina nĩ mũndũ ũĩkaine gũkorwo arĩ mũikari wa gũkũ, kuona nĩ mũikari wa wodi ya Kaimbaga, na aikari a Karau nĩ marakiuga mũno marenda mũndũ mũikari wa gũkũ, mũndũ ũtarĩ wa gũka kuma na nja na mũndũ ũtaroneka tarĩ wa gũthing'ĩrĩrio. Na Mũcina akoretwo arĩ manager wa NGCDF ya Ol Kalou kahinda-inĩ karĩa gothe mũtigaire Njũgũna Kĩaraho aratungatire ta mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Ol Kalou, na no nĩ mũndũ ũkĩrĩgĩrĩirwo atĩ kumana na ũhĩgĩrĩru wake wa tabarĩra iria makoretwo magĩtwarithia na mbere na mũmbunge Njũgũna Kĩaraho rĩrĩa ararĩ muoyo, nĩ gũkorwo arĩ na ũmenyo ũcio andũ nĩ maragĩciria hihi ahota gũgĩkorwo na ũhoti mũnene wa gũkorwo akĩmatungatĩra. Mwena ũyũ ũngĩ wa DCP naguo mũndũ ũgwĩtwo Sami Kamau wa Ngatho, mũndũ ũtaroĩkaine nĩ andũ aingĩ hihi na kũu na nja, no gũkũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Ol Kalou nĩ mũndũ waranĩria na andũ mamũĩ gũkorwo arĩ mũndũ mũhoreri na no mũikari wa wodi ĩno ya Ol Kalou. Anatungata ta MCA wa mbere wa wodi ya Karau gatagatĩ ka mwaka wa 2013 na gatagatĩ ka 2017. Kumania na hau nĩ acokire akĩrũĩrĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa Ol Kalou na tigiti wa kĩama kĩa UDA gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 na agĩgĩũka namba 2 thutha wa kũhotwo nĩ mũmbunge ũrĩa wĩrĩga gũtũtiga Njũgũna wa Kĩaraho na matiganire na kĩndũ kura 2000. Thutha ũcio Kamau Ngotho acokire akĩrika kũnyita mbaru o kĩama kĩa UDA na ona thutha wa kwĩrĩrwo wĩra wa nĩ President William Ruto, ũndũ ũcio ndũigana kũhingana, nĩguo acokire agĩkĩoywo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP kahinda gaka Rigathĩ wa Gachagua, hĩndĩ ĩyo arĩ mũnini wa president, agĩkorwo akĩmuoya ta mũtari wake wa maũndũ megiĩ ũteti. No thutha ũcio thutha wa Rigathĩ wa Gachagua kũhagũrwo, nake nĩ magĩkorirwo makiuma nake wabici na agĩkorwo coordinator wa kĩama kĩa UDA gũkũ. Kĩama kĩa Jubilee wa kĩama kĩa DCP pole gũkũ kahinda gaka no twetereire kĩama kĩa Jubilee gĩkĩruta sigino wega, tondũ nĩ tuma na mũhũranĩri ũmwe wa tigiti wa Jubilee ũrĩa tũĩ kahinda-inĩ gaka Engineer Wilson Kĩgwana agĩtũtarĩria kiumia twerekeire kana kiumia gĩkĩ tũrĩ nĩ magũkorwo magĩtangathĩra mũingĩ hihi ũrĩa ũgakorwo akĩrirũkia bendera ya kĩama kĩu, kuona nĩ kũrĩ na andũ angĩ terĩ ũguo kũrerĩkana no marĩ na itanya rĩa kũrũgama na kĩama kĩu, no mũrũgamo wao ndũkĩrĩ ũramenyeka wega, na no maũndũ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũrora. Maũndũ marĩa me gũkũ nĩ atĩ thirikari nĩ ĩranĩire tabarĩra nyingĩ mũno gũkũ iria maugĩte nĩ magũkorwo magĩkinyanĩria mũno, ta ũtambia wa thitima kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Kanjuĩrĩ, makĩria mũno mwena wa Ngũrika, tabarĩra cia maĩ na barabara ĩkoretwo ĩgĩtangwo mũno kũrĩ mũingĩ wa gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua, yũĩkaine ta barabara ya kuma Ithagani kwerekera kũrĩa mwena wa kwerekera kũrĩa mwena wa Nyaitũga kumĩrĩra mwena wa Kanyĩrĩra, na nĩyo ĩnyitanĩte na barabara ĩrĩa ĩthiĩte Girigiri. Nĩ mũigana wa kilomita kĩndũ 30 na nĩ ĩrĩga gũcabithio ngathĩti-inĩ kiumia gĩthiru, na nĩ barabara mũingĩ ũgũkorwo ũkĩrora mũno kana nĩ ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩrio ona thutha wa gũtangathwo ngathĩti-inĩ, matigakiuge atĩ hihi kĩrarĩ o kĩĩranĩro gĩa kĩũteti, kuona kaũntĩ ya Nyandarua gũkĩrĩ ona tabarĩra ingĩ nyingĩ ciĩranĩirwo no citikĩrĩ cirahingata ũrĩa thirikari yeranĩire. Ateti arĩa maranyita mĩahũ tofauti mbaru gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua marakorwo magĩtarĩria atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa gũthimana icoka cia kĩũteti, nĩgetha gũkĩmenyeke hihi mũrũgamo wa mũingĩ ũgakorwo ũrĩ ũrĩkũ, kuona kĩama kĩa DCP gũkũ makoretwo makiuga nĩkuo magũkorwo makĩonania hinya wao kana
umaarufu wao ria makire naguo makiria muno gicigo-ini gia Kirima, na nĩ maũndũ tũgũkorwo tũthiĩte na mbere gũgĩeterera. Nao athathaũri a maũndũ ma kĩũteti, na nĩ ndĩrakĩmenya mũkĩrĩ na amwe hau, nĩ marakiuga hihi rĩrĩ nĩ ihinda rĩkũmenyeka mwerekera wa kĩũteti, na makĩria mbica nene ya mwaka wa 2027 ya kĩũteti ĩgakorwo ĩhana atĩa. No gwa kahinda gaka marĩa ingĩahota gũgĩkũhũngĩra no mau, na no tũgũthiĩ na mbere gũkĩaranĩria na mũingĩ. Nĩ tũrerĩgĩrĩra George Wambũgũ kana Delight ũrĩa ũrokire namba 2 nĩ ararĩkirie kũregana na maumĩrĩra mau, na arakiuga hihi nĩ akwenda maumĩrĩra mau makorwo magĩteanĩrio na kĩama kĩu gĩkorwo gĩka gĩthurano werũ. No ũndũ tũgũkorwo tũkĩrora tuone kana nĩ ũgũkinyanĩrio nĩ kĩama. Kahinda gaka ngũcokeria Mwaro studio kuma gũkũ taũni ya Olkalau. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.